thirikari irathikiriria andu ethi matirathikiriria thirikari andu ethi matirathikiriria andu akuru matirathikiriria andu ethi riu tuhana uguo riu mutukanio ucio ri ndio gucoka utumiririe ha na nijui ndahota gutumura ndereti hiu muno ngiuga uu no uhoro wa mane atiriri mirurungano ino gutiri kindu irateithia acha na ndiguteithia ona muico wa uhoro tiona mbasi tugakorwo nacio cia andu makuire na andu magurarire na andu monjire gutiri kindu iguteithia Jeff ndirauga uguo ni riri andu aria me wathanire umuthi ri largely na njira nene muno almost 80-90% ya andu aria me wathanire umuthi be it Shifo DO DC o ni andu aria mahuranagira wiathi wa keri ni uhoro wa ma niguo ungirora andu acio ri nio riu Gen Z mararurungana iguru ri andu acio gukorwo matwarite bururi na njira njuru so ugakiuria atiriri angikorwo aya nio mahuranagira wiathi wa keri ri na nio umuthi meite-ini ri kai kiria mahuranagira kai gitari kiama tondu ko kiari kiama ri ni mangiki implementete umuthi nigetha kigune njiarwa icingi cie thutha riu ni gukwira atiriri ni na njira na woni wakwa ona aya mekuo ri gutiri mundu wi genuine ona Gen Z aya twinao gutiri mundu wi genuine na reke ngwire kitumi kiria kiratuma ngwire gutiri mundu wi genuine turari na mwanake uracangagirwo mbeca guku bururi-ini aragura ngari arathie kundu aratuonia project ciranirwo ni thirikari ya Uhuru kinyaneirio aratuonia project ciranirwo ni thirikari ya ino citiakinyaneirio nuramumenya mwanake ucio ri arathire aracangirwo na wendi mwega ni andu meciritie era-ini ya gutetera kihoto araguragirwo riri na araguragirwo mirau breki makatwandikira kagwatirire breki cia ngari yakwa ni ciathira na ile mwangi 150 agaikirio no horo ama etwite mundu mwithi muico wa horo ri hehe ahurirwo na ite kuria Bomas muno muico wa horo ri ndagitiganirie kosa iyo oni arajivire kiria we arendaga no kiria bururi wendaga ri bururi nduri uranyita urakinya ni kwari mwanake ungi wari wa gacuire kehoe Samuel mwanake ucio hitirio na thimbu mwaka muhekuku haria Nation Center ahitirio na njogu bare muthigari athire tanyaga ahire athire igoti ri kiu hakuhe arutu igoti ni ruhuho akiura mwanake ucio ri muico ri onirwo kando ni aria mamuonire kando na agithie riu umuthi ainaga rwa thirikari riu ndirenda nguonia atiriri how maheni maria twinamo ona Gen Z yari uhoro uri uri wama ni ati marakaya tondu tio matire metha-ini hari indo iragairwo no makinya ho kana mona njira megukinya ho onao no gutiganiria kiria kimatwarite barabara so at the end of the day otoria aria mahuranire wiathi wa saba wiathi wa keri uria matateithirie bururi uyu tondu ni umuthi maraherithia ciana icingi riu ona aya Gen Z no guo megukorwo na muico wa uhoro tugatara ni amakuire history ni na no turi andikia mohoro ni twandika history tugatara ni amakuire rita ria mbere ni gwakuire mwaka muthiru mweri wa gatandatu ni gwakuire andu 65-68 hau uguo ino ya gukuririkana mwaka umwe ciume igire hetuku ri ndikurakuire andu kuringana na KNCHR kurakuire andu 19 wongerere ithabu riu umuthi ukuigwa ningi no gwakua 1 2 3 riu ri I think no nginya tucoke magomano-ini ma njira twi bururi tuyurie ni is it worth indo iria ciothe ithukangitio economy iria tuthukangitie mundu ukoragwo na nduka kuria nyama kimari mundu ukoragwo na nduka tuge ta supermarket iria iriga gutuo Nyeri supermarket iria iriga gutuo kuria Kieni ri biacara iria cirathukangirio Karauri na kuria kungiri mundu ucio ri akoragwo andikite andu wira we hindire wathukangirio biacara yaku ri in the name ya mirurungano ri muico wa uhoro ri ona andu aria urandikite anini ni uria economy igithukite ri ona uri ndi guke mafuta so at the end of the day ni gwitheca turetheca na muigwa kuguru
na ndirona kundu turathie na mirurungano Shesheni hakuhe nawe.